biashara mheshimiwa athuri ni mahinyirikite muno koguo ko ni agia kagina kagiteithia biashara no hoke wega na mathina macio mena muno meke atia ndetona niwe koguo tugihoya Ngai ugeri kumateithia au ange mheshimiwa ndo akoria kinunga nituitagi tuitagirwo giko na itagirwo nieherio kwareho mahuti magaikio ku na cio ngui ikoya igatwa kuma buroti iga kumbe ko igikuhoya ihoya ututeithie ni hetha ricoke to ni kweli ureheririo ile tuwega guo twaria geko tauni na ngo ihoya to na ngo ko tauni ngeheretwo itangi icokio tondu avia itu igwe wocira mheshimiwa ikwaria muno no ni nguga macani mheshimiwa hamwe na thirikari itogote president witu Ruto mwe bese twairo mwe bese machangira hayanirwo itogotio no ni Ruto na tondi kwa kwaria muno ri tutikio ni mheshimiwa acoka Nairobi Ruto president witu mwega murathime ni Ngai kwa mweke athimo yaku tuta ikayo kwa twaitu tuta thank you muno wapi makofi ya Gavi. Thank you so much mheshimiwa. Thank you hata kwa kukumbuka mashujaa ambao ni polisi wetu, tunakupenda tu bure. Bali urugamite ukoragwo uri sawa ni gitol bali mheshimiwa akoragwo ari tall dark and mwana ni ogwo mwana ni gutukirikia akoragwo ari tall dark and alafu atimia tukirikia mwana ni tall dark and mheshimiwa akoragwo ari tall dark and haya mheshimiwa tufikiria tuna gitio ndamenya time yetu imesonga muthuri ugitoka thi ari andu-ini hatumia athuri na mutumia umwe tu handu-ini hatumia hingire hau Evaras Wadungu ucio Wadungu handu-ini hatumia ukoguo Wadungu na karibu kau Wadungu na kau yeni Wadungu DJ kwambia ni menini tondu ithane ithio muriega tukumia Yesu Kristo mwathani agocwo no wega muno muthenya uyu wa umuthi wa mbere tucokerie Ngai ngatho tondu no tumite tukorwo turi thiini wa gikaro kiriku giki mutongoria witu wa Nyeri county kana constituency ya Nyeri DMM atongoria aria angi othe makite ona aria mauma haha Cieni na Matinga tondu maumagara ona utumacokerie ngatho ni tondu wa gukorwo mari thiini wa gikaro giki nigetha mahote kunyitanira na mutongoria witu uria we twendete na njuge atene augaga ati atimia muriku ati gaka na gaitu tigakoreke na mbere ya maundu moya wakinya na riu mwiharirie romwe igene izatu inya nega muno ona gikamwe watu mwanyitiririo uguo baba tunegere mheshimiwa nigetha twire kaundu arenda gutwira nigetha wandu mwanyitirira ro uguo mheshimiwa karibu nimuona arata kwa ni mauma ndagika imwe nimuthikiriirie tumeme utuku wa hwai no muthi kiroko turaririria ndeto iriku tathikiriria andu aitu ithui Kimathi wa Waciurire atongoria mbutu ya mau na amwe aitu makiaga kumira githaka
aria ange magekora migunda yao ithiite ithaka ciao na ona twaga gukaneo mwiri wake gutire hende turi twetira andu aria ange bururi-ini ati ni ithue twagereire gukira aria ange nimukuririkana Raila ari muoyo kuri hindi okite kabiro-ini gavana witu akirugama akimwira ndugatuhe history no kai maundu ma Kimathi wa Gaciuri ti history tuthomaga Wangari wa Maathai akihuranira mutito ti history itu utongoria wa Kibaki ti history itu uhoro wa kuruirira Mutipate Icoke Matiba na Rufia na Koigiwa wa Mwere ti history itu kuma hau Mutahi wa Kahiga athie arugama ariria Maathai agweta Maathai no horo wa mwihumbire wao mwihumba komithete ati ciiko cia wera kuma hau ri Mutahi wa Kahiga Laikipia ari kwira Kang'ata ona ngirutira andu wira na nduke haha turi ndugathurwo riu mbara ino ri muthenya wa ira ri mathiko-ini ma mutimia wa chairman wa kanitha wa Idi wetagwo Rehobothi haria Shaka ari guthie auga ati Ngai ni aratunyitire itemi riu ithue ta atongoria aria ange tuthuritwo nake ri tutikwenda atutwarage mbara-ini ciake bururi-ini na nduriri iria ingi na andu aria angi ile naratuhurithia nimwetikira mutuhe ndagika 3 tuthie twaririe andu a mohoro mwikirirwo karwimbo tucoke tuke turikie niguo ndengiu muno weciria ni wega muno uhoro ni mwaigua ni mwaheo turathie na mbere na kuhegio ni tondu mundu aria huna ri ndahumbire nda gĩtũũri gĩtiatumire na gĩakĩo nũhu mũndũ arĩa hũna ahumbĩre nda nĩ tondũ ihinda rĩake nĩ ithiru na rĩrĩa gũgĩthira rĩ ithuĩ twagĩtigia gĩthuria ithuĩ tũtikwenda rũnano rĩrĩa andũ meharĩirie kũrutĩrwo wĩra bũrũri nĩ witũ na bũrũri nĩ mũnene gũkĩra mũndũ kĩ bũrũri nĩ mũnene gũkĩra mũndũ ũmwe koguo we mawĩigui make marĩa areciria ithuĩ nĩmatia gũtũrehera ithuĩ kĩrĩa twĩna bata nakĩo nĩkĩ nĩ maendeleo tũkaigua hana nĩ harabatara ona ũcio ũndũ ũcio ũthiĩ ũkahinga ũrĩa ũngĩ ũkahinga ithuĩ tũkamenya tũrĩ okĩ tũrĩ o mbere wa mbere reke njuge ona mũtongoria witũ akĩrĩ na kũu nĩ tũkenaga mũno nĩwe nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe tũkoragwo twĩ namo thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩrĩa ritũ rĩrĩa akoretwo athurĩtwo nĩ tondũ thĩinĩ wa bũrũri witũ kwĩna mũndũ wĩtagwo gĩthomo na gĩthomo kĩrĩ goro mũno na kĩrĩ bata mũno na nĩ tũkenaga na DMM nĩ tondũ rĩa kwagĩa na ũritũ thikĩrĩria itu please wandũmũ ciugo ciararia nĩ ciugo cia bata thikĩrĩria please nĩgetha arĩkie nĩguo tũrauga atĩ nĩ tũkenaga mũno nĩwe nĩ tondũ nĩ ahotaga kũnyitĩrĩra gĩthomo na itũũra ritũ tũkagĩa atĩ gũtirĩ na ciana itareka atĩa kĩrĩa gĩtũmaga tũgĩe na mathĩna no kwaga gũkinyia maũndũ maitũ harĩa marabatara gwĩka atĩa gũteithĩrio ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo nĩ ũhoro wa thibitarĩ o toguo tũrerwo onaguo tũrĩ ona mathĩna maguo no ona ciana imwe irakoma mathibitarĩ na wona warĩkia gũthiĩ kũriboti kuo atĩ mwana ũcio kwĩna thĩna wa ũhoro wa thibitarĩ DMM atwarĩrwo ũhoro ũcio woyaga ona ihenya na akaũhũra njeki ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũtangĩriganĩrwo nĩ kuga nĩ thengiũ mũno na tũkauga nĩkĩo tũrauga ũhoro wake wa tutamu atĩ Ngai amũteithie ona tamu ĩno ĩngĩakorwo arĩ kĩ arĩ o kuo nĩ tondũ ithuĩ kĩrĩa tũrabatara nĩ wĩra ũhoro wa maũndũ maya mangĩthiĩ ũtinamata namo ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ingĩenda kwaria nĩ ũhoro ũcio wa gũteithĩrĩria atimia tondũ atimia
niyo gicunjĩ kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa mũciĩ na wona wateithia mũtumia nĩ gũteithia bũrũri ũrĩ kĩ ũrĩ wothe tondũ mũtumia akuĩte akua mũthuri na agakua ciana koguo rĩrĩa mũtumia arĩ na handũ hega na arĩ na ũndũ areka thĩinĩ wa mũciĩ na arĩ na kĩndũ ta mbeca na maũndũ mangĩ areka kĩbiacara mũtumia ũcio nĩakũhota kũnyitĩrĩra kĩ mũciĩ wake koguo rĩ hau no handũ ũmwe ũratũma tũcokie ngatho na tũkauga atĩ Ngai amũrathime na tũkauga ũhoro wa kĩ wa tutam katiguo andũ aitũ ithuĩ haha tũkire nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra bũrũri witũ tũtiũkire nĩ ũndũ witũ inyuene tũkire nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra bũrũri wĩ wothe na nĩkĩo we umire gwaku nake ũrĩa ũkĩuma gwake nĩgetha tũke tũnyitĩrĩra kĩ bũrũri witũ nĩ tondũ atongoria mangĩũka haha rĩ mage mũndũ rĩ tũuge tũrĩ kuo ona tũngĩthiĩ gũgĩteterwo nĩmu no gũtirĩ mũndũ ũngĩona kwaga gũtũtetera tondũ tinahota gũũka katiguo andũ aitũ ndĩrona nĩtũũrire nĩũramandĩka koguo maũndũ macio nĩ ndĩmo ndĩrona marĩ na bata mũno makĩria ũndũ ũrĩa ũngĩ tũrona ũgĩtũhinyĩrĩria thĩinĩ wa matũũra marĩa tũrĩ nĩ tondũ tũrĩ aciari andũ aitũ nĩ ũhoro wa ciana ici citũ nini cia yuthi nĩ mũrona ciana citũ na ciana ici citũ nĩcio rũciũ rwitũ katiguo andũ aitũ ciana ici citũ nĩcio rũciũ rwitũ na rũciũ nĩko ũkiugaga atĩ rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rwĩkaga atĩa rũhukaga koguo nĩ wega andũ aitũ twarie ũhoro wa ciana ici citũ nĩ tondũ wa mĩnyuĩre ya njohi mĩnyuĩre ya bangi na maũndũ na matawa ma kũrebia maũndũ maya mothe makorwo magĩthondekwo wa mbere nĩ atĩ ciana ici citũ tene hĩndĩ ĩrĩa ciatuĩkaga nĩ ireka tũmaũndũ tũtarakenia kana tũtarakũria tũtarona tũgĩthiĩ wega nĩ metagwo masemina atongoria magathondeka semina ciana ici ciothe igetwo igathomithio na ikonio wagĩrĩru na maũndũ marĩa matarĩ mega makathomithio makerwo maya matingĩtũma makinyĩrie rũciũ rwao koguo rĩ niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ bwana SMC nĩgetha ũtũthiĩ hau hangĩ koguo twauga atĩ no tutam nĩkĩ andũ aitũ kaĩ mũnogire kaĩ ithe ta tutam eni na mũrathimwo makofi ya Wadongo asante sana na maũndũ maya wagweta mana nĩ ngũneana kũrĩ mheshimiwa wona macoka haha maina kana matikaine weina kana matikaine wapi ile familia yangu sasa na ithuothe ini family nĩ kahinda gaitũ rĩu ga kwĩhera ha na ithuothe DJ